Rũĩ-inĩ rwa mũkawa ngurumo-inĩ cia itũra rĩa Kangangũ gĩcigo mbunge kĩa Maragwa ũratũngwo nĩ kĩhera kĩũru na mũingĩ ũkĩhumbĩra maniũrũ na nguo nacio ngui cia itũra rĩrĩ ikĩgangara na nyama iria iranunga cia mũruruma wa nguo yakuĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ makĩria ma mweri ũmwe mũhĩtũku. Mũingĩ ũgĩcakaya ũrĩa makoretwo makĩrĩo nĩ nda na gũtahĩka rĩrĩa rĩothe manyua kana maruga na maĩ ma rũĩ rũrũ. Twamenyire nĩ ĩgwĩte thutha wa kũigua kĩhera na tũgĩũka tũkĩmĩona, na rĩu reke njuge andũ aingĩ matiamenyire, ũguo nĩ manyuĩte maĩ na angĩ makaharwo magathiĩ thibitarĩ, ũguo no twende kĩhoto kĩa andũ acio kĩoneke. Ta niĩ ndĩ ũmwe ndũrĩte ndĩtwo nĩ nda na mũtwe, na ona ndanyua ndawa ndirĩ ndĩraigua wega. Na arĩa angĩ nĩ mahotete gũthiĩ thibitarĩ na magathondekwo. Hiti hamwe na ngui cigatua rũĩ rũrũ gĩtumĩro gĩa gũtharana nyama iria cirabutha cia nguu ĩno, aikari nao magĩtigwo marĩ hatĩka-inĩ kumana na kũhotoma kwa ũgima wao wa mwĩrĩ kuona rũĩ rũrũ noruo mwĩhoko wao wa gũtaha maĩ. Wa mbere ona kũhũra nguo namo, kũhũra nguo tiga kwamba kũhutia kanua, kũhũra nguo namo nĩ wa affect wo. Haya gũcoka kuga atĩ nĩ kũruga namo rĩu nĩ mũno makĩria. Ta rĩu ũcio ararwarire nĩ ũndũ wa gũkinya magego na maĩ marĩkũ? Maya. Ũcio gĩkono arathiĩ gũthecwo cindano. Na reke tuge nginya ciana ciakwa nginya baba wao tũtĩmĩire thibitarĩ nĩ tondũ wa kũrĩo nĩ nda, kũharwo, gũtahĩka, ũguo nĩ tũthondeketwo na tũgacoka mũciĩ. No twatuĩria kĩhumo twerwo tũrerwo nĩ ngui ĩno ĩratũ affect gĩthemba kĩu. Kũringana na aikari aya nĩ atĩ maabitha a KWS nĩ merĩga gũtabania mũcemanio itũra-inĩ rĩrĩ kũrĩa maiguithanĩirie na mũingĩ atĩ kĩimba kĩa ngui ĩno nĩ gĩkũrutwo rũĩ ĩndĩ matiigana kũhingia kĩrĩko kĩu. Ũyũ nĩ thĩna ũmwe ũtũnyarirĩte mũno. Maĩ maya nĩmo manyuagwo nĩ andũ no tũtingĩhota gwĩka atĩa ithuĩ kwĩyenjera ithima cia maĩ. Ũguo ona thirikari ona mũkĩrutaga wĩra atĩ wĩna bata mũraruta wĩra hatarĩ. Rĩu ithuĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno ona nginya kũragĩrwo ciana citũ nĩ nguo ici. Niĩ ndũgamĩte haha niĩ ndĩ first victim wa kũragĩrwo mwana wakwa wa mbere. Everybody here knows. Nĩ ndoragĩirwo kĩmwana gĩakwa kĩa mbere o kũrĩa mũrĩmo. Ndũraga Mũrang'a, henagio, njĩragwo ikua mĩaka ĩtano rĩu mĩthiru. Tondũ nĩ kwariganĩire. Twathire na MCA wa gũkũ agĩtũma KWS gwakwa, ũhoro wacio wathirĩire haha. Rĩu aikari aya a Kangangũ makĩorota thirikari kumana na kĩrĩa metĩte gũtiganĩrio maũndũ-inĩ megiĩ ũtambia wa maĩ matheru ma kũnyua, kwaga ũthii wa na mbere na kwaga gũthikĩrĩrio nginya rĩrĩa mateta nĩ ũgima wao wa mwĩrĩ. Nĩ matũririkane, matwenjere gĩthima onokorwo nĩ matũtuthũrĩre onokorwo nĩ irima, rĩrĩa tũrĩhotaga kũnyua maĩ matheru, nĩ tondũ rĩrĩa nguo ta ĩno yakuĩra maĩ-inĩ maya twanyua rĩ, ona ciana citũ citirĩ na mũtũrĩre. Atĩrĩrĩ, njũrie kĩũria gĩakwa, mwoka gũkũ mwaigua atĩ nĩ makua? Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.